Murage wa Modern Furniture Pacific ni ayumĩrĩte na ku defend family yake no nĩ thutha wa Kenya na muno ahiki gukorwo na ciũria nyingĩ muno ciĩgiĩ kĩhiko gĩake kuona atĩ mutumia wake akoretwo behind the scenes for a very long time na koguo ahiki magakorwo magĩciria akoragwo single. Murage arekereirie ndũmĩrĩri na kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũgathiĩ atigane na mutumia wake na akahoya mutumia wake athiĩ na mbere na kũmũnyitagĩrĩra kuona atĩ nĩ gĩtugĩ kĩnene muno mũtũrĩre-inĩ wake. Ngacokeria mutumia wakwa ngatho muno tondu korwo tiwe ngikinyite hau nginyite ndingiri haha ndi na ngwire uture wi gitugi na ndukanaume hakuhi na niĩ ni gukorwo wi kindu gia bata muno muturire-ini wakwa. Hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Hello guys and welcome back. Now mwanake uria ukoretwo agicaja murado guku nenda-ini cia ukinyaniria na muno nenda-ini cia TikTok ugwitwo Murage wa Modern Furniture Pacific guku akimenderia furnitures na kambuni yake ya Modern Furniture Pacific na turete gicaja makinene muno guku online no ni thutha wa ahiki gukorwo magiciria ati akoragwo single na gukorwo na ciuria nyingi muno cia niki gitumi kia age gukorwo akionania mutumia wake na njira nene muno. Na mwiroreri wa Holy J TV tiria mbere Murage wa Modern Furniture Pacific gukorwo agitungana na bara teno online ni ndegete gukorwo akiorio ni murumiriri kai mutumia wake akoragwo ku hari acokirie na kuga ati mundu angienda mutumia wake no amukomborithie wiki imwe riria akaigania guikara nake amugire amucokie mucie njira ingi ya kuonania ati mutumia wake ti mundu wa online. Na riu bara no ni reyumirie ringi riri araruguragia branch yake ya Modern Furniture Pacific Nairobi haria bypass Ruiru haria ara introduce mutumia wake na kuga uria amwende na uria ari gitugi kinene muno muturire-ini wake guku akimuhe ngumo ciothe uhoro uria urahanire ta uraturire ahiki aingi muno guku online. Na riu as if that is not enough Murage wa Modern Furniture Pacific ni yumiritie rucini rwa umuthi na kurekereria ndumiriri iria ya rikia uhoro uyu fio haria augite ati gutire hindi gugathie atigane na mutumia wake kuona ati ni amuteithiriirie kuma riria atari na kindu onaki. Ndumiriri-ini ria arekereirie nenda-ini ciake cia Facebook o niguo augite: Mwathani ngutura ngucokagiria ngatho ni undu wa gitugi giki waheire uyu anjitikirire itari ona ki na hindi iyo andu matianjiraga uru wake na matianjiraga uria ngumuiga. Mwathani ndaguthaitha ndukareke njikare uria andu marenda njikare thaa ici indi undeithie njikare kuringana na wendi waku. Riria ndari muthini mariku matanjiraga uria nguikara mimi nitawachekelea vile huwa nachekelea my poverty because God came. Mwiroreri iyo niyo ndumiriri ya Murage wa Modern Furniture Pacific kuri ma haters aria makoretwo makimwikiria miario miruruku uria online ni undu wa mutumia wake na uria mutumia wake aragiikara na lifestyle yake kuona ati Murage thaa ici ni mundu wina indo. Na ndio maoni maku megie uhoro uyu unaweza comment hapo tuambie maoni yako kuhusu story. Tuendelee kusubscribe, like, share, comment, tuendelee kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holy J and adios. I'm gonna see you guys in the next video.